Aiya, mwĩroreri wakwa, ũmũthĩ reke tũtige gũthiĩ nja wa bũrũri na tũikare o gũkũ gwitũ, tũikio nĩ maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere, na mũno makĩria ũndũ ũyũ ũkĩgiĩ gũkorwo ũgĩthathaiya Ngai. Na ũmũthĩ tũkũrora aini a gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ, na arĩa maraina nyĩmbo itoĩkaine kana nĩ cia kũgoca Mwathani, kana nĩ nyĩmbo cia mũthemba ũrĩkũ. Ta rĩu ũngĩrora mũndũ ũyũ ũretwo Pastor William Gatumbe, nĩ pastor mũgima mũno, na nĩũrakĩona atĩ nginya ndakĩrĩ nguo, akĩohete diaper. Gũkũ nĩ gwitũ, gũkũ nĩ Kenya. Nĩũgũkĩona ũrĩa makĩrĩ na rwĩmbo rwega hau ũguo, na nĩ mũthuri mũgima, nĩarakĩoneka nĩ mũndũ ũkĩrĩ na hakiri njega mũno, na nĩũrakĩona atĩ ndakĩrĩ na nguo, na arakĩina rwĩmbo rwa gũkĩgoca Mwathani. No ũyũ nowe ũkĩrĩga gũkũinĩra rwĩmbo rwa Yesu ni Nyandue. Itagĩkĩũĩ kana nĩ gũgĩte tũragĩte mwerekera, mwĩroreri wakwa, kana nĩkĩ, hau no itarakĩmenya. Nĩtũraina kana nĩtũreka maũndũ maingĩ ma blasphemy, ma kũ blasphemy Ngai, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo ho ona hanini. Ona gũtuĩka rwĩmbo rũu rũratuĩkĩte gũkorwo rũkĩrutwo nĩ pastor ũyũ ũretwo William Gatumbe rwa Yesu ni Nyandue, rũtigĩkĩrĩ haha ũguo, na ndikĩũĩ nĩkĩ gĩkĩgirĩtie rũkorwo haha ũguo, kũrĩ gũcacagi na ndinakĩruona, ngwĩciria rĩngĩ nĩ rũrakĩrutirwo kana aragĩkĩruta, na ona ũguo macio nĩ maũndũ matagĩrĩirwo gũkora. Mũthuri mũgima, mena mũratawe haha ũguo, ũyũ aragĩtwo Barambamba, nĩtũkĩmũĩ wega, nĩtũgĩkĩũĩ nyĩmbo ciake, na no tũgũkinya he rwĩmbo rwake rũrĩa agĩkoretwo akĩinĩte latest, oro rĩu juzi, nĩgetha tũgĩkĩone. Gũkũ nĩ gwitũ bũrũri-inĩ, ti kũnene, na andũ aya nĩtũkĩmoĩ, na ndigĩkĩũĩ mwerekera waku we mwĩroreri wakwa, ũndũ wĩgĩmainie na ũndũ ũyũ nĩ ũrĩkũ. Tondũ nĩ ũndũ itakĩũĩ ũrĩa ingĩkĩwĩta, ta atĩ rũu nĩ rwĩmbo rwa gospel mami, nĩũrakĩona Gatumbe wenyu harĩa ũguo arũthĩire ena diaper. Gũtikĩrĩ itathekagwo, rekei tũgĩtheke. Gatumbe wanyu nĩwe ũcio ehiũririe kwĩhiũria na macarakasi, nĩkĩo ũiguaga magĩkiuga atĩ Gĩthii ti Kenya, magĩrĩirwo gũkĩhama. Ndiũĩ tũgũkiuga atĩa, nĩ mũthuri wĩna hakiri ciake ciothe ithano, na ndigĩkĩũĩ kana ũũ no athiĩ kũ represent rwĩmbo rũu kanitha-inĩ atakĩrĩ na nguo, akĩhana ũũ akĩrĩ na diaper theri. Ndigĩkĩũĩ kana rwĩmbo rũrũ no agĩthiĩ gũ perform kanitha-inĩ, sincerely speaking, athiĩ ahoe kanya harĩa ũguo, agĩthiĩ akĩine rwĩmbo rũrũ ũguo live, mbere ya mũingĩ. Na nĩngoretwo ngĩrehe mbica cia andũ makĩrĩ njaga makanitha-inĩ, na mũgakĩona ũndũ ũcio ti mwega mũno, na mũkaiga gũkũ ti Kenya, na nĩma wakĩrora ũgakĩona ti Kenya. No rĩu ũndũ wa mwanya nĩ atĩ gũkũ nĩ kũ? Gũkũ nĩ Kenya, na aya nĩ andũ tũkĩmoĩ wega. Ũyũ nĩ Barambamba, nĩtũkĩmoĩ wega na sarakasi ciake, na tũthiĩte gũkinya onake kwĩ rwĩmbo rwake Yesu mayake onake ĩkĩrĩ riko-inĩ, nĩwakĩona agĩkĩrĩte, onake ndikĩũĩ kana rĩu nyĩmbo ici no agĩthiĩ gũ perform harĩa mbere kanitha-inĩ, ona gũkorwo rĩngĩ no agĩkĩhe muoyo athiĩ ho. No rĩu niĩ ndikĩrĩ hau. Niĩ hakwa nĩ atĩ Ngai arona bũrũri ũyũ witũ ũhana atĩa, ũkinyĩte ha? Ngai arona thĩ ĩno itũ ĩkinyĩte ha? Kuona atĩ maũndũ marĩa tũramona nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu rĩa Ngai, nĩ ũndũ wa atĩ kũgocithia Ngai. Gũkũ nĩ kũgocithia Ngai. Rora mũthuri, rora ũngĩ haha ũguo, Barambamba, ũyũ nĩ mwega akĩrĩ na ka hygiene kidogo, but rora ũyũ ũretwo Gatumbe, ũyũ nĩ hĩndĩ arakiumĩrire, na ndikĩũĩ nũũ ũrakĩmũ advice agĩkorwo akĩina nyĩmbo ta icio. Rwĩmbo rũrĩa ainĩte rũrĩa hit song rwake, na nĩatuĩkĩte wa gũkorwo rũgĩ trend rũrũ rwa Yesu ni Nyandue, ngĩkĩrorete nginya TikTok ngakĩrwaga, ngwĩciria hatikĩrĩ handũ ũngĩkĩruona nĩ rũkĩeheretio. Ĩyo nĩ mbica ĩtakĩrĩ njega na hanini mwĩroreri wakwa,
na nĩ andũ arĩa, na ndikiũĩ kana we nĩ ũtuĩkaga inspired nĩ ũndũ wa nyĩmbo cia andũ aya, na kana makĩinagĩra. Tondũ ũkona by the way mena ma views aingĩ, ta rwĩmbo rũrũ rwĩna views nyingĩ mũno, na rũrũ rũngĩ rwa Embarambamba rũrũ ngũmũrehera, ona rũrũ rwĩna within a few days, rũrũ rwĩna views nyingĩ mũno. Na ndigĩkĩũĩ nyĩmbo ici message makĩendaga cikinyĩre o, ndigĩkĩũĩ ona hanini. Tũgĩtuĩka gũkorwo tũkĩingĩra rwĩmbo-inĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Embarambamba mwenyewe na sarakasi ciake, no ũcio ũyũ nĩ tũkĩmũĩ wega, ona nyĩmbo iria agĩtuĩkĩte wa gũkorwo akĩina iria itakuga, iria ona itagũtinda ngĩkĩuga ta haha nĩ tũgĩciũĩ. No niĩ kĩeha gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, message kana makĩandĩka nyĩmbo ici mendaga makinyĩre a, nyĩmbo ici no mathiĩ gũcina kanitha-inĩ? Kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa, na kĩũria gĩakwa kĩnene mũno, kana nyĩmbo ici no magĩcine kanitha-inĩ? Mũndũ ta ũyũ aragĩkĩina agĩthambaga akĩrĩ rũĩ, nĩ sarakasi ciake, itũkĩũĩ kana arakĩenda atĩa ngumo yake, na agĩkĩina nyĩmbo cia ndaci kana cia mũthũngũtho, hatikĩrĩ mũndũ ũgĩkĩmũria. No rĩu gũkĩingĩra thĩinĩ wa nyĩmbo cia gospel na ageka atĩ nĩ ũndũ ũkĩrĩ na kĩeha mũno, na ngĩigua ndeto no nĩ cia mũhuhu, ngakĩigua atĩ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Embarambamba na mũndũ ũyũ ũngĩ ũgwĩtwo William Gatumbe, ũrĩa arĩ pastor, nĩ kũrerĩkana atĩ nĩ mandĩkĩirwo marũa, nĩ makĩandĩkĩirwo marũa, na nĩgetha matuĩke gũkorwo makĩeheria nyĩmbo ici ciao thĩinĩ wa YouTube. Ũcio no mũhuhu, nĩ ndeto itagĩkĩrĩte mũkonde, koguo no tũgĩetereire tũgĩkĩone. Na rwĩmbo rwa mbere by the way rwa Gatumbe rũtironekana YouTube, nĩ kuonania atĩ nĩ atuĩkĩte wa gũkorwo akĩrũgucia thĩ. Rĩu ũrĩa tũgĩetereire nĩ tũkĩonekana rũrũ rwa Embarambamba, rũrũ aragĩkiuga atĩ niko uchi, kana rũu nĩ rũgũtuĩka wa gũkorwo rũkĩgucio thĩ. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwĩmbo rwa juzi, rwĩna thikũ cigana ũna, actually ona rũtithiĩte mũno, na nĩ ũkuona rwĩna views nyingĩ mũno. Rũrũ aragĩkiuga atĩ niko uchi, na agĩkĩina atakĩrĩ na nguo haha rũĩ-inĩ nĩ ũrakĩmuona. Nĩ mũndũ tũkĩmũmenyerete na sarakasi mũno, no niĩ kĩeha gĩakwa ona nyingĩ concern yakwa nene mũno nĩ atĩrĩrĩ, hihi ma-inspire ũ, mainaga nyĩmbo ici ma-inspire? Ona nyingĩ nĩ ndĩraiguĩte ka interview handũ ũguo, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Gatumbe agĩkĩũrio kana nyĩmbo icio ciake kana no cigĩkĩinwo Sunday school, na agĩkiuga ici ta rũrũ ũguo ndagĩkiugĩte hau gabere, na agĩkiuga rwĩmbo rwake hatirĩ na mahĩtia, ũguo ainĩte ona no rũkĩinwo kanitha-inĩ. No ũkaigua interview ĩkĩrĩ na ngucanio nyingĩ mũno, na niĩ kĩũria gĩakwa o ta ũguo ndagĩtuĩka wa gũkorwo ngĩkĩmwĩra, kana concern yakwa nĩ atĩrĩrĩ, nyĩmbo ici no matuĩke wa gũkorwo magĩ perform kanitha-inĩ harĩa mbere, kana magongona-inĩ ma makanitha, no kana rĩu hihi nyĩmbo ici makĩinaga ma-inspire, kana no nyĩmbo cia entertainment tu, kana nĩ atĩa kũragĩthiĩ na mbere. Na koguo aranĩria naniĩ hau ũguo thĩ, na ũgĩtuĩka wa gũkorwo ũkĩnjĩra woni waku na ũrĩa ũragĩtuĩka wa gũthiĩ na mbere ũkĩonaga ũndũ ũyũ, na ũgĩtuĩke wa gũthiĩ na mbere bado ũkĩnĩ-support nginya njĩra ĩyo ya gũkorwo ũgĩ-subscribe na ũgĩ-share na ũgĩ-comment hau ũguo thĩ, na ũgĩtuĩke wa gũkorwo ũkĩhutia notification bell. Ngagĩcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe naniĩ, na bado na rũgendo rũrũ tũthiĩte na mbere naruo rwa gũkinya 5,000 subscribers, ngwĩciria nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarana hamwe o wega. Na koguo niĩ ũguo noguo ngwendete gũka nĩgetha tũtuĩke wa gũkorwo tũgĩthoma maũndũ mamwe, na nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo nawe ũkĩiga gabirũ, ũkĩyũria atĩrĩrĩ, hihi niĩ ndũmĩkagĩra Ngai wakwa atĩa? Na nginya mũthenya ũngĩ rĩrĩa tũgũtuĩka wa gũkorwo tũgĩgĩcemania, no ngĩgĩkuge atĩ ũgĩtigwo na thayũ wa Ngai na Kristo we mwenyewe agĩkũmenyerere, ona hĩndĩ ĩrĩa ũrĩharagĩria gũgĩthiĩ kanitha, ona hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkĩharagĩria gũgĩtungatĩra kana gũkĩmũgoca Ngai waku, ũgagĩkorwo ũkĩmenya njĩra ĩrĩa ũngĩtuĩka wa gũkorwo ũkĩhũthĩra,
na nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩkĩgoca Ngai waku. Ona hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ kanitha, ona hĩndĩ ĩrĩa ũgũtuĩka wa gũkorwo ũkĩhundumirwo nĩ mũhunjia waku, pastor waku, reverend kana bishop, ũgakorwo ũkĩmenya hihi aragĩgũkua na njĩra ĩrĩkũ. We ũgaikaraga wĩiguĩte, tuĩka wa gũkorwo ũkĩgĩa na Bibilia yaku, wĩthomere mũciĩ wega, ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩtaũkwo nĩ kĩndũ gĩtagwo maandĩko, na nĩgetha ndũkanagĩtuĩke wa gũkorwo ũmwe ũrĩa ũgakorwo ũgĩkĩhĩtithio. Nĩ tondũ Bibilia nĩ ĩratwĩra atĩ mũndũ o wothe ũkahĩtithia kamwe ga tũtũ nĩ agatuĩka wa gũkorwo agĩkĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo. Na mũndũ ũrĩa wothe ũkahĩtithia, koguo mũhĩtithia na mũhĩtwo othe makĩrĩ raini ĩmwe, tondũ wahĩtithio nĩ kũũra ũkora, na ũyũ wa kũhĩtithia onake no agatuĩka wa gũthiĩ na mbere agĩcirithagio. Koguo tũgĩtuĩka wa gũthiĩ na mbere tũgĩkĩmenyagĩrĩra wega na tũgĩkĩmenya mĩthiĩre itũ, na nĩgetha tũgagĩkorwo tũgĩikarĩte hakuhĩ na Kristo. Na koguo o nginya rĩngĩ rĩrĩa tũgatuĩka wa gũkorwo tũgĩcemania, thiĩ na wega, ona kana tigwo na wega, itingĩkĩgiria tũgatuĩka wa gũkorwo tũgĩcemania rĩngĩ mũthenya ũngĩ. Na koguo no ngĩgũtige ngĩkwĩraga shalom, shalom, shalom.